Todo why ni dia thiete gwitwara kwi mami ri Get the zip. Ona thurwa ri ukenda guikara ko ona ukenda kuikara tiga stress Ona stress yako na nirere ona ukenda kuruta ngua guthi shuma hau na atumia ari ona ukenda kuruta ngua ndo no makene muno tukireke juke joy kindu haha thi hati thina ani kiora kinyingata hi Kariko fans. We are good. Thank you for your prayers. Tabe uvyumere niko no mere ndia gutwaita musi. Ndi henanagia. Wai turaire musi gwiciria thu icio nikio starenda gutira. Turaire musi gwitu Murang'a. I'm safe. Magoka nyimo kiugo mahutia. Darega. Kejo kidujuke. Juke de merene gwani. Agitengere. Titengere. Thank you for your support always. Love you. Kaka. Not online. Thutha wa gĩko kĩrĩa kĩragĩkĩkĩire waithaka wa Njeri na muthoni wa kirumba mwena wa Murang'a, waithaka nĩ agĩũkĩte na agakĩarĩrĩria ndeto ĩno wega makĩrĩ hamwe na muthoni wa kirumba. No andũ nĩ makĩrekirie maoni mao ngũrani thutha wa video ĩno makĩonekanire makĩrĩ na gĩkeno hamwe bado na thutha thengia wa maũndũ macio maragĩkĩkire. Andũ mararekia maoni mao twana ta Princess akauga atĩrĩrĩ magu ati m.n.m agĩcoka agĩtheka harĩa akauga magui maya mendaine ma ndini kĩrakĩtania rĩtwa rĩrĩa no nĩ kawaidanga. Magi akauga atĩrĩrĩ kesho chai ya Gathemba itakuwa moto. Village car akauga atĩrĩrĩ waisi pia nyinyi mnaona mapenzi ya watu wakiwa na pesa vile ni tamo. Tajiri mtarajiwa akauga atĩrĩrĩ yani mso akifika kwa mapenzi wewe ni yule cool girl.